muthenya wa gatatu mweri wa gatano mwaka wa 2017 matanya makwa ni mukirire oega na muthenya ni wanjiriirie wi murathime ni njitagwo Michael Jenga ni tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV na turia tuga hano tumurikaga maria maraire maria mekuna maria meguka na jabawira rwa rucine ni kwega muno wa mbere ngeithi nyingi muno kuma kwa mundu gwitwo Jeff Koinange. Jeff Koinange tuma na kerosine haria hot breakfast araria ikuyoka githungu kuria gutikire githungu no akiuga ne gutsedera umuthi ni muthenya wa International Journalist Day na kuri andiki othe a mohoro na memerekia tukamwira ni murautawira mwega o haria muri na kwena muthenya tukugea na press pass sorie kana twena uigiririki tondu ne tuorotaga ateti tukorota ciama tukorota makanitha gwinya tukamahe mweke a reverend na aria angĩ na ateti matumurike hari muthenya witu wa gukungũira uhoro wa memerekia riu ri no ageithirio muno undu wa urangenia ni ati panelist itu othe ni macokire marahorera akimajira ati ni maraenjoyire muno kimuri kia muthenya wa ira ona kija bishop ni ahorire njirira njira ati kirari kimuri na kweli turamurika ni maira turamurikire pio muthenya umuthi thiini wa kimuri wabene gukunyita ugeni na tukera andu atiriri Michael hari aria moe Ngai mambirie kuhoera bururi uyu ni ndu wa mweri 8 wa 8 2017 tungenda uhoro wa githurano kina thayo na kina uigiririki kundu gutagaitangwo thakame no uhoro wa andu mahotwo matweke agwetikira umuthi twari uhoro wigie kanitha na oteti nima thiini wa kirikaniro ni kwari muthamaki na munabii kuringana na kirikaniro na nejo no tuhitie no to twina tungatiri ni megututeithia na gututeithia kuria ciuriria ciagerire kuria tirire Michael kungikage na tathina kungikage na thina ri kanitha no urugame na uge u niguo murugamo na ateti maigwe umuthi twina Reverend Kariuki Ngari na muno oikaine ta Gakuyu. Karibu sana thiini wa kimuri thiini wa Inoro TV ugeithie eroreri ndamugeithie muno eroreri ha Inoro TV na ni yesa Reverend Dr. David Kariuki Ngari kana Gakuyu kimunyitoge ni thiini wa tabarira ya kimuri na nigetha turunge maria makanitha na namba igire mabũrũri moteti karibuni sana na riu uri utetine ndekuo ndani kuria Kiambu ndekuo thiini biu na wabicigire gucitwarithia undu umwe ciariri ni njega muno iria ya kanitha ri iyo niyo o mundu haha ena kanitha ona ni uri kanitha kuria thia na ni uri kiugo waragia kiugo gitingehera thiini wa mundu naguo bũrũri ri mukathoreki atwiraga to iguru ri bata ona thĩ no ĩ bata na rĩu tondu tukoretwo tukĩigĩrĩirwo tugitawaritwo muno ni secular world kanitha gakorwo ndiratuĩka involved thĩinĩ wa maũndũ ma decision making cia bũrũri na koguo rĩu kanitha gakorwo thutha muno na hari karwimbo twathomithirio uria twokire uhoro-ini wa Ngai ati mbia na mburi na mbeca na mburi na ng'ombe itire na bata kindu kiria kina bata no riri wa Jesu na Jesu ni atwirite agithie ciana cia thĩ mucimenyerere ni njoge muno gucinda ciana cia thamaki na rĩu maũndũ macio aciari aitu ni matigire mwena wa maũndũ rĩu tuthiĩte tutunyĩtwo wathani kahora tugatunywo rĩu tugathiĩ tugakorera ati ona ndungĩhunjia rĩu ũhoro wa kũhunjia ũthiaga ũthirĩte tondu ma stadium makagirio rĩu gagatuĩka no aini mangĩũka ndasi nĩo mangĩheo ma stadium no gũtingĩheo kanitha rĩu tugathiĩ tutete popularism kanitha ĩthirĩte rĩu ithuĩ kĩpindi gitũ rĩu ithuĩ ahunjia rĩu tũkĩte right now nĩ ithuĩ tũkĩte kuthoma Revelation chapter 5:12 iria yugaga ati Jesu akuite nigetha amukire power number 2 amukire riches niguo toga maundu maria ungithoma ni maundu mugwanja na macio ni njui gukorwo ngitwira maundu macio nituguka hari guo twina Bishop Gachanjiriri niwe gatugaga wari wa indi no gicokwo ugithama
nĩ wega nĩkĩ gĩtũmaga ũcoke na ũnjokia na thutha tondũ nĩrĩo ndakũgeria twamenyanie nake mũndũ na ndiakũmenyete na ũũ ona ndirauga umie na ũũ mũno na tũkĩmenya narĩ mũndũ mũceke mũno ndiĩ kana noreire kĩmũrĩ-inĩ na kĩo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nake Jesũ agĩkũra o akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai nĩ ngenaga mũno nĩ ndĩritũ na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Bishop Gacawa Njiriri na ndungataga na makanitha ma Stewart Revival Pentecostal Church kanitha wĩ Outering Pioneer Estate kũng'ethera Kariũbangi South ndutaga wĩra wa mwathani ndĩ mũhonoku na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtwo haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ church and politics. Thank you. Twĩna Reverend Ng'ang'a Kibe kũrĩa ka Mwangi Kiambu na Light Missions geithia eroreria kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Thengi mũno bwana Derito Ihura na Michael Njenga, karibu sana na tungeteria ratakwa ndacokia ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na kanya kangĩ thĩinĩ wa Inooro TV na njĩre eroreria a kĩmũrĩ rũcinĩ rwa mũthenya mwega wa ũmũthĩ mũikare hau mũhoreire ũmũthĩ nĩ tũkũrunga cikoniĩ kanitha na ũteti tondũ ũhoro ũcio wanakinya handũ rĩngĩ ũgatũma kũgĩe na nginya confusion nginya matũũra-inĩ nginya kanitha-inĩ bũrũri-inĩ na rĩu nginya rĩngĩ ona atongoria matũtongoragia thĩinĩ wa bũrũri rĩu magakorwo rĩngĩ matiramenya wega mũsimamo witũ nĩ ũrĩkũ no nĩ ngũgĩcokia ngatho tondũ ũmũthĩ tũkũgeria kũrainisha maũndũ nĩgetha tũmenye kana kanitha nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩ involved thĩinĩ wa politics. Karibu sana Michael. Gani yako nagana gani kutondo ona Michael no mũtungatĩri na kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ gĩkĩ Michael, kana harĩ ũtiganu wa kanitha na mũteti nĩma andũ arĩa mokaga kwa Reverend Gakuyo kana mũthuri Bishop Njiriri kana kwa Reverend Kibe no macokaga makoima harĩa nja magacemania na ateti rĩu kĩũria nĩ atĩ nĩ harĩ ũtiganu na rĩrĩ angĩkorwo kanitha wĩna mĩthingi ya andũ arĩa mahoyaga thĩinĩ waguo gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 nĩ tũragwo nĩ akristiano gũkaga atĩa magekora matingĩtiria maũndũ mana kũrĩa nja na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ matiganĩte na tũkĩaria na arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao makauga atĩ kanitha nĩ ũkinyĩte handũ ũkaremwo nĩ wĩra waguo atĩ kanitha nĩ ũkomete thĩinĩ wa society na mũgakorwo atĩ rĩu wĩra wanyu nĩ gũitĩrĩria maguta o ũrĩa woka atĩ ũmũthĩ ndoka mũkanjĩra nĩ niĩ na nĩ niĩ thurĩtwo nĩ mwathani thiĩ ngatongoria andũ rũciũ nake Ndĩritũ oka o mathabahu marĩa mũranjitagĩrĩria maguta ira Ngai nĩ arariri no mo hau Ngai aracoka akaria nĩ Ndĩritũ atĩrĩrĩ kaĩ twagĩkinyire handũ tũkĩriganĩrwo gũkĩgĩa na maguta na Roho Mũtheru tũkĩmatuthũkania kana kaĩ Ngai ũyũ confused ũmũthĩ araugire rũciũ akauga nĩguo thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amũrathime nĩ gũtũreka mweke ta gaka nĩgetha tũke twarĩrie andũ arĩa tũkoragwo tũkĩarĩria maita maingĩ no tũkaga kamweke na Ngai ageka wega tũkagĩa na ihinda ta rĩrĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria na andũ aitũ. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩndanga mũno mahinda maingĩ mũno ndaririkana harĩa kanitha warĩ mahinda ma tene rĩrĩa twarĩ na andũ ta Ndingi mwana wa Nzeke, rĩrĩa twarĩ na andũ ta Munge, rĩrĩa twarĩ na andũ ta Njoya, andũ marũgama makaria makauga gũtirathiĩ wega na nĩ ngũririkana tondũ nĩ hunjĩtie mĩaka mĩingĩ na mĩaka 33 33 years ũtungata-inĩ na wakĩambĩrĩirie weka mwana kanini na nĩ ngwenda kũririkana mũno rĩrĩa twahunjagia tũkaheo mũcere karugĩrwo mũcere tũkarĩa na tũkaheo matumbĩ tũkarĩa na ngũkũ tũkarĩa no ũmũthĩ ũyũ tũtiheagwo tondũ ũhoro ũyũ nĩ wathũkire mũno ũhoro wa Ngai nĩ wathũkirio warora okorwo nĩ kanitha no wagire gũtuĩka kanitha na nĩ ngwenda kuga kwĩna andũ atatũ magĩrĩire kũheo gĩtĩo na maheagwo gĩtĩo tene, mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũhunjia. Na ndagĩtarĩ angĩgũrũka ndũngĩmenya, ũrĩonaga wandĩkĩrwo cindano 10 watu ũgathiĩ ũthecagwo cindano ũgathecwo ndagĩka ya mũthia ũkona no gũkua iguage thibitarĩ na andũ no gũthiĩ mathiaga no gũkua
nake mwarimu nake angĩgũrũka ũrĩonaga ciana igĩthiũrũrũka kĩharo no ndũkamenya atĩ mwarimu ũrĩa nĩ kũgũrũka agũrũkire nake mũtungatĩri angĩgũrũka ndũngĩmenya tondũ mũtungatĩri arĩmwĩraga mwenje marima mwathani aroka rũciũ no ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ ũkoraga nginya mũndũ mũthomu nĩ professor aikarĩire mũndũ mũgũ akĩinainĩria mbũgũ mũndũ mũthomu mũno na kamũndũ karĩa karakũinainĩria mbũgũ ti gathomu na ũgagetĩkia macio nĩ maũndũ ma wĩtĩkio niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ahunjia nĩ twakomire toro na angĩ tondũ matirĩ na mwĩto ũyũ ũngĩ nake ũhoro ũgĩthũka mũno tondũ angĩ nĩ ritaya maheirwo marĩ arimũ magĩthiĩ ritaya no makĩona wĩra ũrĩa mwega wa kũruta wa kũritaĩra nĩ wĩra wa kũhunjia na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa Great Commission Mathayo 28 rĩrĩa Jesu atũmaga nĩ atũmire arutwo na akĩmera thiĩ thĩ yothe mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na mũmarute kũrũmia maũndũ na Jesũ akiuga ndĩ hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 4:11 kamwari ga 16 yuga agĩkĩheana na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ambatire nĩ atũtũmĩire iheo amwe magĩtuĩka ahunjia amwe anabii amwe arĩithi amwe atũmwo na amwe arutani ũguo kwĩna wabici cia mĩthemba yothe no ũguo kũrĩ ũtũmĩtwo arute wĩra ũyũ nĩ kũrĩ ũtũmĩtwo akarute wĩra wa kũhunjia o mũndũ akaheo wĩra wake wa kũruta na tondũ twĩna rũru tũnengeretwo tũrũrĩithie rũru rũrũ no mũhaka tũrũrĩithie na rũinũke rwainũka rũhũnie no muoyo tukaheo no twarekereria rũru rũrũ rwa mwathani atũnengerete nĩ gũgakorwo na thĩna tondũ kainukia ki rĩu niĩ ndĩgĩkorwo kanitha-inĩ njugaga atĩrĩrĩ onakorwo nĩ atano wa kũhunjia ũcio nĩ wĩra wakwa ũcio nĩguo njĩtĩirwo na angĩkorwo nĩ andũ atano ngakinyia igũrũ Ngai akene nĩ ngagoca Ngai ndĩmwĩra nĩ wega ũguo iheo ikĩrĩ ngayane wa kĩheo gĩkĩ kĩa ũrĩithi na andũ amwe ona matikĩmenyaga tondũ wĩkoraga andũ matimenyaga wabici ciao nĩ irĩkũ kwĩna wabici ya mũnabii kwĩna wabici ya mũhunjia kwĩna mũrutani icio wabici ciothe nĩ iheanĩtwo wega mũno rĩu tũrute wĩra wa mwathani wĩra ũrĩa tũnengeretwo tũrute na nĩ harĩ korwo hena thĩna mũno tondũ nĩ tũkire nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa church and politics nĩ tũkwaria tondũ nĩ tũkuga thirikari-inĩ meku andũ metĩkĩtie Ngai nĩ marutaga wĩra wega mũno na andũ acio me kũu nĩ magĩrĩire kũheana ũhoro no he andũ hakinyaga ndĩritũ na nĩ woni wakwa na ũrĩa niĩ hotete kũmenya atĩ ũtungata ũrĩa mwathani anengerete nĩ ũtungata mũnene mũno ndikwenda kũringithania na ũtungata wa gũkũ thĩ tondũ nĩ ngwenda kũrebuke okorwo nĩ mũthamaki nĩ ngwenda kũmũrebuke ta rĩu ũngĩrora nĩ ũkuona ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Herode nĩ ũrona aroya mũka wa mũrũ wa nyina no Johana akaneana akauga ndũreka wega wa Herodia rũgamo hau teketoke kũrĩ Reverend Ngari Gakuyo eka ũndũ Bishop Jiririo igate we wabici ĩrĩa ahetwo nĩ ũhoro ũcio wa ũramati wa mĩoyo no ningĩ warĩkĩrĩria na kuga atĩ rĩu inyuĩ mũtirĩ akĩhinda kĩu atĩ tondũ nginya maũndũ macekio nĩ maramũgire nginya iharo atĩ rĩu hakuhĩ mũkĩhunjĩrie tu o makanitha-inĩ manyu ũcio nĩ ũguũrio wa ma atĩ rĩu ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha makorwo mena wabici ciothe cia ũhoro wa ũtungata ona nginya wabici cia gũkũ thĩ ta andũ metagwo Kananai namba ĩmwe nĩ ngwenda kũ appreciate mũno calling ĩrĩa mũndũ o mũndũ etĩtwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũndũ wĩtĩtwo na calling ya ũnabii no cio rĩu ageraga njĩra ĩyo athiĩte na kũrĩa etirwo tondũ o ũnabii nĩ ũhoro wa kũratha kana kũratha agerete yo maũndũ marĩoka na iheo nĩ ithano na ona maiko tũiguire nĩ mũtungatĩri na nĩ mũtangathi na ndangĩaga kaũndũ kangĩ angĩka mũndũ o mũndũ ahetwo hakiri ithano nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ wĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ hakiri ya gatandatũ etagwo Roho Mũtheru mũndũ wothe ũihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akoragwo na hakiri ithathatũ
wa gatandatu nĩ Ngai, the spirit. Na mũndũ etagwo kũringana na kĩhinda. He kĩhinda Ngai arahũraga mũndũ. Samson nĩ arahũrirwo hĩndĩ ĩrĩa maikarĩirwo proper nĩ Afilisti, akĩarahũrwo, agĩciarwo marĩ ona thĩna, agĩkũra marĩ ona thĩna, akĩgimara marĩ ona thĩna nĩgetha akamahonokia. Tarĩu niĩ hakwa mwene mwĩto wakwa, niĩ ndarĩhĩirwo marakara matheru ma kũrakara nĩ tondũ wa ũrĩa aciari aitũ marebehave akĩroho. Aciari aitũ mathire magĩtuĩka atharia. Mũndũ nĩ mũtungatĩri, mũndũ nĩ bishop na nĩ gĩtharia, kĩmaramari, na nĩwe gũtharia nĩ kuuga nĩwe face ya Ngai, nĩwe kanua ka Ngai, nĩ tawe Ngai gũkũ, nĩwe Ngai, nĩwe booth ĩrĩa Ngai okaga akaria. Mũhunjia ũyũ rĩ agacoka akanyitana na andũ, aheagwo mĩgũnda nĩ anene ya gwaka makanitha na yake we mwene, akariganĩrwo nĩ ng'ondu, agetahĩra agatumwo kanua na ihaki, gwĩtagwo gũtumwo kanua na ihaki. Mũhunjia oro ũyũ ũmwe agatuĩka nĩwe wa mbara ya magoti-inĩ, na Biblia yoragia kaĩ kwagĩte mũndũ mũũgĩ ũngĩhota gũka thĩinĩ wa nyua mũiguithania, agatuĩka nĩwe mũmbara. Na cio ciana citũ rĩ, nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, aciari marĩire thabibũ njĩthĩ, ciana igaciarwo ciĩna magego thithi. Rĩu ciana ciothe ciũkĩte, tũkĩte tũtete, mũgũnda ũraga na rũtere, nayo kanitha ĩthiĩte yũrĩte. Nĩ hagĩkinyĩte kĩpindi niĩ ngũrĩte ngĩonaga mabishofu ndĩraigua nĩ ngũ-correct, na niĩ ngoretwo ngĩthiĩ kĩrĩma igũrũ ngehinga thikũ 40, nĩ hingĩte thikũ 40 maita matatũ, na nĩ hingĩte thikũ 21 maita matatũ, na nĩ hingaga thikũ 7 na thikũ 3 mahinda maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngoro yakwa kũrĩrĩra kanitha, kiugo kanitha. Na rĩrĩa ndĩrathire ngerete rũtere-inĩ rwa kũrĩrĩra kanitha, ndĩrakorerera atĩ kanitha rĩu ũthiĩte ũhĩtĩtwo nĩ dunia. Gũgoka politicians magoka makagirĩrĩria kanitha kũhunjia. Kanitha yaga kũhunjia rĩ, waganu ũgatherema, tondũ kanitha hana borithi. Kanitha nĩ ũndũ ũmwe na thirikari. Mũndũ ũrĩa wanyitwo nĩ kanitha ndanyitagwo nĩ thigari, nake ũrĩa warema kanitha anyitagwo nĩ borithi. No Bishop Wanjiru tũronire anyitĩtwo. Twambe tũrũgamĩrĩre hau hanini, twambe he mũthuri wakinya. Mũthuri mũrata witũ mũno nĩguo nake agĩũka. Karibu sana. Wĩtagwo Kariuki Kabore. Bwana Kabore. Karibu sana. Bwana Kabore nake nĩ arakĩrũgama gĩtĩ, na nĩ mũthuri ũkoretwo wĩ kanitha-inĩ mũno. No wambere no twambe tũkwĩre tũtanathiĩ na mbere na mũthuri tigaku ũyũ, wambe ũkĩgeithie eroreri a Inooro na eroreri a Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno nĩ kũhe kahinda gaka rĩngĩ ngatho cia mwanya njega na andũ othe haha Citizen na eroreri a Inooro. Nĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ, tũthiĩ na mbere na ũkĩarĩrĩria na ũkĩmũrĩka maũndũ maya kwanza maya megiĩ nominations, ithurano ici tũrathiĩ na mbere nacio. Niĩ ndĩ Kabore wa Kariuki, makĩria njũĩkaine ta KK, ndĩrarũgama member of parliament kũrĩa gwitũ Rang'ata gũkũ Nairobi. Karibu sana. Karibu sana. Na tũgũkinyĩte ũkiuga atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhinga na ũgathiĩ mbere ya Mwathani, na ũndũ ũrĩa tũrarigwo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ o inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ mwacoka mwathiĩ ũteti-inĩ, tũtirahota kũmũringithania ateti na kanitha, no na mũgambo wanyu ũgathiĩ ũgakomerwo. Ona no tũmũhe ngerekano ĩmwe nĩguo cokanĩrie. Mũrata tũreragwo wathire mbunge, woĩkaine mũno mũtungatĩri, makĩrigania na mũndũ harĩa he kameci gekuo kũrĩa mbunge, na nĩ harĩ handũ hakĩendagio ndũgũgio nĩ njohi. Rĩu aikara agĩũka ũyũ nake agĩtia ici ciĩtagwo double cigana ona, akĩmũria mũtungatĩri kaĩ wagĩtia, akĩmwĩra ũhoro ũrĩa wĩ gũkũ na ũhoro ũrĩa wĩ gũkũ no ũhoreririo na njohi. Mũndũ akaingĩra mũtungatĩri no kambĩrĩria nginya kũnyua njohi.
niguo riu maundu macio nimo turarĩrĩria ũhoro wamo gũte morals obici nĩ ĩrĩ mĩtugo yayo. Obici ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩnyuaga njohi, ndĩhũraga ũmaraya, ndĩriragĩria indo ciene. Obici ĩyo nĩ obici ya Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa waigua mũtungatĩri nĩ aingĩra politics agĩthuaga, tondũ andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte politics mena mathĩna ma ũkona mũndũ nĩ ambire akĩũraga family, na hau warega kũcugurikĩra hau woragĩra family hau nĩho kagwĩra hau, tondũ nĩ Ngai wonete ti wega ũikare wĩika, na we ũrenda gũtũiguithia atĩ we no ũikarage wĩika. Hau nĩho kagwĩra, mũkarutania hau ũguo, tondũ wĩumbĩtwo torĩ ũngĩ atĩ we mũtungatĩri no wagũithirie family no wateire family no kĩũngano gĩtirĩ na thĩna. Tũtingĩkorwo twĩ very sure atĩ nĩ ũrĩkoragwo wĩ mũtheru, tondũ we wĩna mwĩrĩ ta andũ arĩa angĩ, na mũndũ ndajanjagwo na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũjanjanagĩrio na andũ. Ta rĩu kanitha mũndũ ũmwe angĩhĩtia kũhanaga thimũ ĩrĩa ya Gĩkũyũ atĩ kĩmwe gĩeka atĩ ciothe nĩ cieka atĩ nĩ ũraririkana thimũ ĩyo. Gũtirĩ ũguo. Bibilia yugaga wega mũno, mehia ma ithe matikorio mũriũ, na mehia ma mũriũ matikorio ithe. Mũndũ akorio mehia make we mwene, na mbara ĩyo nĩyo ĩkoretwo rĩu tũkĩhũranĩrio hamwe nĩ ũndũ wa mehia ma mũndũ ũmwe. No ũndũ ũrĩa mwega mũno niĩ ũndehete politics-inĩ nĩ tondũ wa gũkorerera atĩ kanitha nĩ yagĩte, ciama cia kanitha kwanja ikamba igakoma. Andũ arĩa magũ nĩ gũkorwo magĩtwarĩrĩria magathiĩ biacara-inĩ ta andũ arĩa angĩ, na magakorwo rĩu gũtirĩ mũndũ ũraria, nginyagia rĩu tũkĩgirio kũhunjia. Ũraiguire nĩ kũrendete gũka kanitha ĩrendete kũrĩnjĩstwo andũ matetĩkĩtie Ngai, na yambĩrĩria kũrĩnjĩstwo ĩcũthĩrĩirie gũka kanitha gwakwa, mũciĩ gwakwa, we mwana wakwa, ĩtware na kũu ndini-inĩ ĩyo. Nĩ kwarĩ na kĩhiko kĩa ngĩ kĩendaga kũrĩnjĩstwo gũkũ kanitha ndĩraria. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo ndonire niĩ ngĩbomu kĩama kĩa Covenant Alliance Clergy, ngiuga nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ na atungatĩri. Okay, gũtinie anini na nĩho ndĩrenda njoke he bwana Kibe atĩ nĩ twarĩ na mũndũ gwĩtwo Ndingi Mwana Nzeki. Mũthuri ũcio angĩokĩrire auge ndarakenio nĩ ũhoro wa condoms na ndekũwĩtĩkĩra nĩ kwa ithikagĩrĩrio. Reverend Joya angĩokĩrire auge kaũndũ nĩ gwathikagĩrĩrio, ona akĩhũragwo na mĩũthĩ, ona akahũrwo na mĩũthĩ na akekwo maũndũ mangĩ maingĩ mũno, no nĩ athikagĩrĩrio. Ũka kũrĩ aya angĩ othe tũkoretwo tũkĩona me kanitha-inĩ nĩ mathikagĩrĩrio, to nginyanagia mũndũ ũkire, no nginyagia ndĩkĩingĩre politics nĩguo atĩ tondũ ndĩmũhunjia tũiguo, tigũkiuga tũtirĩ na mũgambo witũ ithuĩ enyewe twĩ kanitha-inĩ. Thengiũ mũno Michael Njenga, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa aria arĩa marĩtie mbere yakwa, tondũ tũkĩe nĩgetha tũgerie kũrora kana no tũhote kuma na nja kĩhonia. Ndambe njuge atĩrĩ Michael Njenga, thĩinĩ wa kĩharo kĩa mũbira, ahũri a mũbira makorwo marĩ 11, na o mũndũ nĩ arĩ na position yake. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũnyitaga mũbira, goalkeeper, na nĩ kũrĩ na defender, na acio angĩ nĩ tũkĩmoĩ. Na o mũndũ athakaga hake, but muoroto ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene rĩ nĩ gũthiĩ harĩa kũingĩria mũbira ngoro-inĩ. Njuge atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa mũnene mũno wa kanitha, na tũngĩriba ũhoro ũcio twambe tũcoke na thutha thĩinĩ wa Ezekiel. Kanitha nĩ watchman, kanitha nĩ mũrangĩri, na ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ we mũrũ wa mũndũ, we nĩwe nduĩte mũrangĩri, na mũrangĩri hĩndĩ ciothe mũndũ gwĩtwo ndĩrĩtwo ihũrarĩ ndakoragwo thĩinĩ, na nĩ ngwenda mũni collect haha tondũ tũkĩrĩ ndungata cia Ngai. Mũrangĩri hĩndĩ ciothe aikaraga harĩa kĩhingo-inĩ, ndarangĩraga mũromo thĩinĩ kĩhingo-inĩ. According to the history, thĩinĩ wa arĩithi a Isiraeli rĩ, matukũ marĩa ma tene rĩ, tondũ gũtiarĩ na fence, manyitaga mĩigua, nĩyo mathiaga makanyita harĩa ng'ondu ciao megũthiĩ gũciraria rĩ, tondũ rĩngĩ nĩ gwagĩtuka na mekũrĩa werũ-inĩ, mathiaga maka fence na mĩigua makamĩthiũrũrũkĩria harĩa ng'ondu ciao ciothe maituranĩra. Marĩkia gũthiũrũrũkĩria rĩ, magatigia mũromo ũmwe tu, makareka ng'ondu ciothe cingĩre harĩa. Ng'ondu ciarĩkia kũingĩra rĩ,
o matigũkorwo mena kũrĩa thĩiniĩ megũkorwo nja magoka mwena wa nanja hau niho megũthondeka hema yao magacoka mũromo ũcio magatiga mekĩra kĩ mĩigua me hau rĩu nĩgetha rĩrĩ tondũ ũru ndumaga na thĩiniĩ twambe tũiguithanĩrie ũru wothe umaga na kũrĩa nja nĩgetha mangĩgua kwĩna ũru ũroka nĩ mekũhota kwarahũka na mahote kwataki ithu so naguo kanitha-rĩ rĩu niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kanitha-rĩ kanitha nĩguo ũkoragwo wĩ mũrangĩri wa bũrũri na kanitha handũ haguo-rĩ one nĩ hakũrangĩra nĩgetha mangĩona ũru wothe ũroka gũtonya itũra-rĩ nĩ metĩkĩrĩtio makahuha coro no rĩu thĩna ũrĩa nyonete wĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ tuonaga ũru ũgĩũka bwana Nderitu na nĩ wega kugĩra ũhoro ũcio wa mĩtambo-inĩ nĩ tuonaga ũru ũgĩũka thĩinĩ wa itũra toguo Dr. Ngari aroiga ũkageria ũkageria kũhuha coro waku kwalatia andũ atĩrĩrĩ kwĩna ũru ũroka no rĩrĩ andũ magakorwo nĩ mathingĩte matũ matikwenda gũthikĩria mũgambo ũcio ũrahuhwo kana matikwenda gũthikĩria mũgambo ũcio ũraria wa mũrangĩri koguo-rĩ andũ makaigino na ndĩreciria haha nĩho kanitha rĩu ũkinyĩte na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwarĩtie haha twĩna Bishop Margaret Wanjiru nĩ ndagĩrĩire kwerethania ũhoro ũcio na njĩra itiganĩte ngĩkiuga rĩu-rĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa tũngĩcoka thĩinĩ wa Exodus mũndũ ũgwĩtwo Musa ona angĩgaciarwo-rĩ aciaragwo nĩgetha agatuĩka mũkũri wa rũrĩrĩ nĩgetha akadeliver Israeli kuma bũrũri-inĩ wa ũkombo but the thing is mũndũ ũgwĩtwo Musa-rĩ nĩendire kumĩra ihinda rĩtagĩrĩire akiumĩra ihinda rĩake rĩtagĩrĩire na kwĩ mathĩna atũnganire namo marĩ maingĩ mũno actually tondũ aimĩra ambire kũragana ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ambire akĩũraga Mũmisiri na akĩhika the other thing barĩ ya Israeli nao othe makĩmugĩrĩria makĩmwĩka we ũtuĩtwo mũnene witũ nũ koguo Musa hĩndĩ nĩ tondũ wa kuga mĩgambo ĩyo ya andũ ao-rĩ nake akiumagara akĩũra aikarire werũ mĩaka 40 years nĩgetha ambe athi aharĩrĩke wega agacoka acoke nĩgetha oke akũre rũrĩrĩ rwa Israeli ndĩrona kanitha wa bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte-rĩ tondũ rĩu haha nĩ ndona rĩu twĩna ndungata igĩrĩ cia Ngai me kanitha and also me mwena ũngĩ wa kĩndũ gĩtagwo politics rĩu-rĩ nĩ ũndũ ũrĩa bũrũri ũtathikagĩrĩria kana nĩ tondũ arĩa atongoria aitũ matathikagĩrĩria-rĩ nĩkĩo ũrakorerera atungatĩri nĩ maroima kĩhingo-inĩ kĩao gĩa kũrangĩra nĩgetha mathi kũrĩa thĩinĩ maroe kana mũgambo ũrĩa mekwariria kũrĩa nĩ ũkũiguo tondũ gũkũ nja tũraiguo tondũ rĩu megũkũ nja-rĩ ona manegena-rĩ ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire gwĩka ndĩa nĩ wagĩrĩire gũthiĩ na njambe njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa setup in fact ona ya thirikari-rĩ ndikĩrĩ mũno maũndũ maingĩ mũno-ĩ no nĩ kũbatiĩ nĩ gũkorwo kũrĩ na rumu na warĩa nao twatũma-rĩ matikae gũthiĩ toguo Bishop ekugaga matikae gũthiĩ kũhingwo tũnua twao na ihaki that means hĩndĩ ĩrĩa mekwaria-rĩ matiraria mũgambo wa kanitha ũrĩa wĩna gũkũ nja marathi kwaria o meciria mao tondũ matuĩkire andũ compromised so ngakĩona rĩu kwĩna thĩna ihinda rĩrĩ tondũ rĩu arĩa twĩna gũkũ nja-rĩ kana arĩa tũtuĩtwo arangĩri-rĩ mũgambo ũrĩa tũraria twĩ gũkũ-rĩ arĩa twĩhokete harĩa nĩ megũthiĩ kwaria mũgambo the same voice makinya kũrĩa marathi makagarũrũka you get my point mathi magarũrũka-rĩ matikwaria mũgambo wa kanitha kana meciria ma Ngai tondũ meciria ma Ngai-rĩ nĩmo akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ witũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ithuĩ tũraria-rĩ tũtiaragia tondũ wa maũndũ maitũ ithuĩ ene tondũ ũguo noguo Mwathani Jesũ ekuga atĩ niĩ ndiĩkaga maũndũ marĩa niĩ nyendaga no nĩ kũhingia hingagia ũhoro ũrĩa ahetwo kuma na kũrĩa igũrũ koguo arĩa twanengera harĩa mbere-rĩ mathi kũrĩa magatuĩka andũ compromise so meciria marĩa megũthiĩ kwaria kana kĩrĩa megũthiĩ gũcea-rĩ ti ũrĩa kanitha ũkugĩte koguo ũgakĩona aya megũtigũtwo na thutha rĩu nĩ maigua tũtingĩikara nja hĩndĩ ĩngĩ tondũ ũhoro ũrĩa tũraria-rĩ tiguo ũrathiĩ gũtwarwo kũndũ kũrĩkũ rĩu ũgakĩona andũ acio rĩu magakiuma rĩu na reke ngwĩre Bwana Nderitu no nĩ mathamire mũromo-inĩ rĩu ũkona rĩu arĩithi-rĩ nĩ mabunja rĩu nĩ maiga atĩ rĩu tũtigũikara haha hĩndĩ ĩngĩ na nĩguo ũcoke na ndũa ngwĩre ũngĩthoma thĩinĩ wa Second Kings nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa the four lepers andũ acio maigire atĩrĩrĩ haha tũrĩ rĩu tũtigũikara tondũ tũikara haha hena kĩ hena gĩkuũ na twacoka itũra ĩna gũkũ thutha itũra rĩa Samaria kwĩna ng'aragu koguo na twathi kũu-rĩ tũtirĩ na ũndũ tũkuona mwega no kwĩna gĩkuũ so makĩdecide ithuĩ tũgũkĩra tũthi kũrĩa nĩ madecide gũthikũ gwĩthũ rĩu gwathũ nĩkũ hema-inĩ cia Suriata makĩoya tũgũkĩra tũthi kũrĩa gwathũ makĩona wega matũrage tũgĩkue-rĩ tũgĩkue mangĩona wega matũtũrie muoyo-rĩ ithuĩ tũgĩtũre tondũ haha he gĩkuũ kũrĩa kwĩna ng'aragu ketũthiĩ kũrĩa mbere tũgũthiĩ kũrĩa gwathũ tondũ nĩkuo kwĩna ũhono kũrĩa gwathũ wa mbere kũrĩa gwathũ kwĩna irio though kwĩna gĩkuũ
hau ndukariganirwo watu kwina irio no kwina nikio maraiga atiriri tuguthi twinene kurio mangiona wega ithuĩ matũraga tũgĩkue ũhoro ithuĩ ona korwo twathi gũkua rĩ ona haha tũrĩ tũngĩkua atirĩirie no haha tũrĩ harĩ ona gĩkuũ no nĩ mathama no rĩu makiuga ithuĩ nĩ gũthama tũgũthama tũkĩre tume kuma handũ harĩkũ ĩyo no ngerekano ya kĩrĩkanĩro no njuge atĩrĩrĩ korwo rĩu nĩ niĩ rĩu mũtungatĩri niĩ ndĩrorio rĩ ithuĩ tũrĩ atungatĩri nĩ twĩna handũ haitũ na handũ haitũ ndaiga nĩ hakũrangĩra ucio niguo ndo wa mbere na ndacoka hindi ile ngire ni ngugeria gukuota na njuge atiriri uhoro wa mundu gwitũ Ibrahim na niwe tutukagia thĩinĩ wa wĩtĩkio rĩrĩa kwagĩa na mbara na gũkĩgĩa na thĩna kĩrĩkanĩro kiuga agĩthiĩ gũteithũra mũndũ wĩtagwo Loti tondũ arĩ mũnyita mateka na agĩkua andũ ake 300 the well trained people andũ arĩa turinĩte gũthiĩ kũrũa mbara na agĩthiĩ akĩrũa mbara na akĩhotana na akĩhota gũteithia mũndũ gwĩtwo Loti rĩrĩa acokaga rĩ he mũthamaki wa mwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndahoyo o ũndũ ũmwe niĩ tondũ ndĩ mũthamaki ndigĩtuĩka mũthamaki itarĩ na andũ na koguo rĩ wĩtĩkĩre we ũnĩ andũ tondũ rĩu andũ othe macokete mwena wa Ibrahim you know why tondũ Ibrahim nĩeka ũndũ ũrĩa mũthamaki ekũremetwo nĩ gwĩka rĩ ĩkũrũa mbara nĩgetha arehe kĩndũ gĩtagwo victory mũthamaki akĩrĩ Ibrahim niĩ ndahoya o ihoya rĩmwe tu ũhe andũ no ũtongo ũcio ũngĩ wothe rĩ we ũringie naguo moko-inĩ Ibrahim akĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ngwenda neither nĩ andũ kana nĩ ũtonga tigo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ ndungata ciakwa rĩ oya andũ tondũ gũtirĩ mũthamaki ũngĩtuĩka mũthamaki atarĩ nake oya andũ na niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda nĩgetha hĩndĩ ya niĩ ngakorwo ndĩ mũtongie nĩ Jehova rĩ ndũkanoige mũtongo ũyũ wakwa wothe umanĩte na kĩrĩa we wahinga atirĩrĩ na handũ hau nĩ haroka wega mũno wa mbere he maũndũ merĩ twathoma rĩa mbere nĩ atĩ Ibrahim we ndokĩrire gũthiĩ nĩ kũneana aneanire wa kerĩ atĩ mũrangĩri arangagĩra enja koguo rĩ nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wacimani wakwa gwakwa mũciĩ nĩ ageria kũhuha biringi na ndinaigua rĩu oke aingĩre gwakwa anjĩrage twĩ nyũmba-inĩ wamenya na kwĩna andũ kũrĩa nja megũkaga atĩrĩrĩ we last time no atũheire ũhoro na ũhoro ũcio ngĩigua wamakia mũno na tatwĩre mwathire atĩa tondũ rĩrĩ ti rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrũgama kanitha nĩ hamwatwaranire na kanitha nginya ũkĩigua no haritũhĩrwo tondũ twĩkĩmũrie tũmũrĩke tũtarĩ na guoya na andũ matikagia na nganja na ti nĩ atũtigate rũrĩrĩ rwitũ nĩma nogwete kanitha ti andũ itũ tũrenda kũhũrithania na andũ a kanitha wa mbere nĩ kwamũrwo mũkoragwo mwamũrĩtwo na rĩu ona thirikari nĩ ĩraugire andũ matigae ateti ithuĩ politicians tũgatigaga gũthiĩ makanitha-inĩ gwĩkaga maharambĩ mau mareko na ihenya hingo ya ithurano na mbere gũtirarĩ ũhoro ta ũcio rĩu handũ he rĩu tũrenda o enyewe acio twĩtaga atungatĩri acio maamũrirwo marũgamĩrĩre Wanjikũ tũgondu tũtũ twa Jesu makorwo nĩo mareka atĩa mareĩra ti kwĩragwo nĩ thirikari ta rĩu ibuku-inĩ rĩa Ephesians 5:11 nĩ yugĩte mũregane na kĩ na maũndũ maya ma corruption na mũtigatuĩke inyuĩ akwamũkĩra maũndũ maya ma kĩ indo ici cirathiĩ igatunyanwo kũrĩa na inyuĩ mũramũkĩra na makĩria Ephesians ĩrĩkagĩria hau ĩkauga atĩrĩrĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩka atĩa mũkĩmũrĩka ũhoro ũcio inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo mũkorwo mwĩ raini ya mbere mwĩka atĩa mũkĩmũrĩka rĩu atunyani acio tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrenda kũra ũngĩona atĩ andũ arĩa tũrakũmia thikũ ici nĩ atunyani nĩ oragani aici mĩkora biũ na ningĩ matũcera makanitha-inĩ manyu nĩo mũrahe gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere harĩa aikara harĩa na mũtungatĩri tareke ndĩmũheka example kamwe ndarũgamĩte na gũkũ gwitũ gĩcagi gũgwĩtwo Kabete niĩ nĩ niĩ njamba ĩrĩa yarũgamĩte ĩkahũrana na mũthuri ũyũ tũreta Waititu tondũ nĩndareganire na ũhoro atĩ atumia a Kabete maticiaraga mũndũ ũmwe ona kũu arũgererie rũgebara ũke atonye metha-inĩ atũke atonye bedroom atwĩre tũmwĩte baba nena macuru ũhoro ũcio nĩ ndareganĩte naguo na andũ makanyita tũkanyitanĩra hamwe na no nyende kwamba gũcokeria andũ arĩa othe mahete kura ngatho tondũ kura ciakwa ciarĩ nyingĩ nĩ ndathereirio ũhoro nĩ wakiri mũnene wa IEBC no marĩ na instructions from above ũrĩa megũtwarithia kĩ andũ arĩa igũa ya gĩthurano nĩ twathire kũhingũra kanitha ũmwe
wa ACK okuka vete ni ndakirwa na muthuri uyu twitawiti ni ndatonyana na makimenya ni gwito itiukanira uku ni kundaithomete Sunday school ngiheo giti handu keheri-ini ngidigo kai umuthi guku gwagithia atia twina mutumia wakwa tugĩikarwo hau twaheo keheri-ini gati riu thutha-ini niguo twakĩonire Waititũ nĩ agĩkinya na akinyire aumĩte thutha-inĩ wa Mheshimiwa 11 aya ambunge ĩno itũ matongoretio nĩ werũ ũcio wa Mathĩra na Kabando acio maragũire na kũrĩa ndũrĩ wariganĩrwo ingĩkĩriganĩrwo atia agĩgĩũka waigua makĩhũite harĩa mbere biũ kumbe nĩ ũndũ mũbange na mũtungatĩri haha me hamwe na andũ aya ake mahaca nĩ merirwo harĩa mekũbanga Kabũrũ wa Kariũki rĩu kihire gĩkinya rĩu makĩheo kamweke mearie makĩanjie kwaria na Kabando mararia ũcio Waititũ nake ũyũ ũngĩ werũ o hamwe na acio angĩ tondũ marĩ 11 na ndigũkĩmagweta marĩ othe haha no ndiona rĩu haha mũbango ũyũ rĩu ũbangĩtwo haha nĩ ithuĩ angĩ tũrarũgama twambe twĩkie kĩ mwarĩ abangĩre tũbangĩirwo biũ ngĩkĩrũgama ngĩra andũ arĩa makĩthiũrũkĩirie hau tondũ ndaigĩtwo handũ keheri-inĩ biũ excuse me warĩ mũhatĩke biũ oingĩtwo kwa mĩrigo rĩu gĩthiĩ nginya rĩu harĩa mbere ngĩikarĩra gĩtĩ harĩa nĩ ũgũkĩra na wĩtware ngĩtwara harĩa mbere biũ ngĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Waititũ kĩrĩa kĩhetwo nĩwĩna kameme rĩu nĩwe wĩna kĩmero rĩu ena kĩng'ero andũ ake Kabando makĩmwĩra no menya KKR rĩu maramwĩra na ciara ambe ahe kahinda ngĩmũraca we rĩkie tondũ nĩ ũkĩheo kĩng'ero amba ũrĩkie nĩguoria kĩ thutha waku na kanitha iyũrĩte andũ nginya meki mokire tondũ wa ateti kana mokire tũkĩhingũra kanitha twethaga mbeca twĩkaga harambĩ nĩ atuĩke atĩa rĩu nĩ tũrarĩkirie nginya tũragita rĩu nĩ kũhingũra ona bishopu wa Mount Kenya South Diocese eki nĩ ũhoro mũnene nĩ mũthuri mũrata witũ mũno nyotho wake mũgweta rĩu Waititũ agĩthiĩ na mbere agĩkĩrĩkia kwaria agĩcokeria microphone kĩ mũtungatĩri nĩ akĩmenya akiuga rĩu kĩkĩ ndegwĩka atĩa ndekwaria inyuĩ andũ a TV mũrĩ oho inyuothe na mũrĩkĩte kũmũrĩka no akĩmenya na niĩ gĩkĩrũgama ndĩrũgamĩte oro hau ndũrĩ wayo kĩmero ndagĩka ĩmwe yathirire hau mũtungatĩri aregete na kĩmero areciria nĩ ngwĩka atĩa nĩ ũkũruma na Kabũrũ wa Kariũki nĩ njamba gũikara thĩ erorũme kanitha-inĩ nĩ ũkũruta kanitha ĩkirĩte ki ona ũngĩarĩkirie gathumuni hau nĩũkĩiguaga kĩgamba wĩhandĩte kwĩhanda tondũ andũ makirĩte ki mone ũrĩa mũtungatĩri gwĩka atĩa egwĩka ona bishopu ndakenjĩtie gũikarĩra gĩtĩ wega tondũ nĩ very uncomfortable na ũhoro ũyũ nĩ aragĩthigĩria ultimately mũndũ ũyũ nĩ ndũreke atĩa arengere kĩrĩa kĩng'ero nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca kwĩna mbeca cianeanĩtwo ũtagũkĩgweta atete gwĩka atĩa kũneanwo na wendo arĩ niĩ mbia ciakwa nĩ maramenya ti cia wici ti cia ũtunyani niĩ tũrendĩna tũrĩ twa thigino yake no nĩ warĩ na tũnini tũu twako tũnini no tuondetirie mbaca ngĩhandĩka mbaca ũkĩreka Kabũrũ wa Kariũki andũ arĩa angĩ na ngĩka atĩa nĩrĩ kanitha ya Mwathani tũrakĩtia mũndũ na nĩkuo kanitha ũrĩa ũkũrĩire kanitha kuu nĩ thiĩte ACK nĩkuo njiarĩirwo na ngabatithio kũrĩa kũrĩcoka gũthiĩ atĩa rĩu gwathire atĩrĩrĩ ndaheo gĩkero ngĩra andũ mahorere matigakorwo na wasiwasi tondũ nĩ ũrehire gĩcanjama ngĩkĩmanengera ũhoro ngĩkĩmera niĩ ndĩ wanyu gũciara njarĩ gũkũ nai haha nĩ gũka maroki na nĩ ũrakĩona harĩa ngũhetwo gĩtĩra harĩa keheri-inĩ no niĩ ndũgamĩte gũkũ tondũ atumia akabete oro maciaraga na niĩ mũranjĩrire ndũgame njĩke atĩa no matigakũiguire nĩ manjiguire tondũ wa rĩrĩ reke ngwĩre ndarĩ na aciari akwa harĩa maitũ na baba marĩ harĩa in the congregation
ngimera marugame mwe goko tuna iguru mekete magithia na nwe ndo nimakumamenya na mutumia wakwa nake ari hari kimwana nake rugamekete agithia riu reke ngwire itegucokera marenda akiaririe no ni ndaririe ndiga na gucoka mwena wake wa niki nguimito kahira ga gukiaria no ni nderire andu aitu reke ikarire tuki yake ya gukumia mwathani tutigi uhoro wa kumurika na kwamukira andu aya atunyani na aria angi ni undu wa indo iria mareka atia maturehera tondu ibuku ria Ngai rugite atia reke ngwire ngirikia andu mahurite ruhi rutari rwigikana ku mutungatiri we ni arahura ruhinya makiruga makunegera standing ovation mutungatiri ni agukena mutungatiri rwe ni acongera thutha ndakenete ora hanini ni akorakariire no ni ngireke ngwire andu ngiuma kanitha ku moka makigithagia Kariuki tukamake we witu no matire kuhe kuni witu no mari kuima kura no ndahiro no ndukuhotana ndacokithie ngatho akura mucujo heno ria maundu maya mathia atiriri no gikurekirie reke ngwire andu angi njui ta akabandu maguraga hau thutha-ini kunjira atiriri mheshimiwa ndukamake twi hamwe gukunigera tutumiro wanyita ni weka vandu majui atiriri bishop ucio ni muteti yeso kiria kima kuageria na ukorangata kiria maiko tupatie kuyurania ni atiriri Mary kanitha uritwika toguo bishop ndagitari Gakuyu waruiga ati ni murehinga nondu wa bururi taru no tumuikirie kiurioro kimwe kurai na ithurano icio cia MCA cia nominations kuma ward wa batoguo nginya gite kia governor turania atiriri taru we kuria urari ri ni urari na itemi gutigirira ni urehingire na urahoya ni undu wa MCA kana senator kana governor kuri undu tungiuga ati atongoria aria turonire mathurwo ri ni uthio wa mahoya na kuhinga kwanyu angikorwo njira ni tayo ya muthuri ti Kariuki thengio muno ndirito ari undu ngwenda kuga ati uthamaki wa roho na wa mwiri ititwaranaga uthamaki wa roho na wa mwiri citingitwarana na ni ngwenda ithuĩ ta hunjia tugerie kurora kigongona kia Ngai uria kiagiriire guikara tondu wewe muhunjia wagirire gukata across ndwagire gukorwo ati wi taru tomuro ithe itwe hane kwenda tukumuhuthira ni murata wakwa emwe no tukagira tona kwenda no emwe no rere ni mutungatiri no ena mwena uria reka atia emwe no ria aranyita no kanitha-ini ni ukora kwina andu angi matari mwena ucio no taru taira ndona murari na mutumia ya witagwo Mubingaru na ni Mugikuyu no wake amakingi no ODM na rari no rume muingi muno nderoragira haha na harari ungi urari hana kirari wa mwena uria na rakiri na uru muingi muno tondu kwi mwena uria endereragia ni ngwenda kuga thiini wa kanitha-ini tukiaria uhoro wa church and politics tondu nio turaria he kindu tuga tukauga atiriri politics is a dirty game dirty game no ni ari twike dirty kwena andu ni tofauti tondu riu andu ndui gona mitano gukire na mitano mingi ya kwa kaina kwa kwena mikora ithiite kuria tore bishop ekugeragia kuga aici mwathurire na bishop akaigua ruo no na igua ruo na ni turirwo horo wa murithi kuria agire guikara na kuria nja no gakinya tondu andu aria mendete Ngai ni maturagwo ria marona mathani ma Ngai magika atia makihio riu akora mutungatiri ni onire kuria gutirathie wega agaturwo akauga ru gutonya kuria no uria kwagiriire ni atiriri njugi atiriri tugaga atiriri to Jesu ni arutire andu uhoro wa kuhoya ni wikagwo guku thi toria wikagwo kure iguru ni ukuona taru ndaigwa andu angi makiuga ngane njirwo kumana kura ngadi andu magufutaga maita matano ndarenge makafutia nga maita ta 10 riu mutungatiri wi hari ari no muhaka urira akara ungi no aiwo oko no aiwo kura ciaku ni ukurakara na ni gukora wi kuria no muhaka uri hakwo ndoro hakwo wega muno ona ukihakana no akuhakana mutungatiri tondu mwito waku ti ucio na ni uraigua thina ti ngoro yaku ni iraturwo tokoro tonyirio no tondu tonyirio kuria mari no kinyore kigia ndoro hakwo ndoro na no rore atiriri he kindu twitaga love of power
iyo ikuo love of money kuri andu aria mararugama aingi muno na ateti aitu ni tumoi uhoro wa kwaga kwihokeka uigurite kuo bribery tribalism ona yo ikuo tondu hindi ria ungirugama wi kanitha na nikio ngwiria wagire ukata cross wagire ukorwo urugamite haria wi mugambo wa Ngai wewe mutungati ya Ngai wi wabici-ini ya Ngai ugathikiriria iguru rirakwira atia Ngai arauga atia tondu umenya ni uhetwo wira ni Ngai agakunengera wira agakwira riu uthikagiririo ni ndirakwira ugatwarira andu aria ukamera uguo wewe mugambo wa Ngai wi mutungatiri wi mugambo wa Ngai arakwira na yo thiwire andu aria no ni he andu njugire ndauga atiriri kwina andu angi me thirikari no ukorwo wi thirikari-ini taruta tamuheshimwa tuge kuria Kiambu riu kwina thirikari ya Kabogo no Waititu athi athurwo no utonye kuria wi mutungatiri urute wira wi kuria ona Daniel ni ari kuria kwa kiria kwa muthamaki riu wi kuria ndu etiguteta urateta ni gukanania urakanania inyue tigai wici inyue tigai gwikona utuike we wira waku riu ne kuhunjiria andu ukumeraga maundu maria magire matagirire gwika maundu mena ungai tondu ona tene tukeri uhoro wa munabii ni kwari munabii wa Ngai na ni kwari muthamaki munabii ri ona aria mathiaga mbaro no ngira thino wa ibukuria second king ugakora mathi matari a Jehoshaphat na thamaki atano mathi ruruka wero wa Edomu magite mai makaga nginya na mathire bara kaya hatari munabii wa Ngai Jehoshaphat akoria kaya hatari munabii wa Ngai niguo hakioneka eho ao karakarite muno akauga tiga ni wewe ndathikiriria we tondu Ahabu ni mundu wina ngai ciake cia mihianano na ki niguo merire macimbe mitaro Ngai ni aroka kuihuria mai uguo Ngai agathikiriria iguru muria munabii auga uguo wira witu ni kumaripiuk na tukamera Ngai auga atiriri bururi wa Kenya Ngai auga atiriri President Uhuru toria tene gwekagwo ni andingi uria twaririe makauga ni twarega uguo ni twarega ithu tahunjia uguo na ithu twagira uko twi mugambo atiriri ne ndenda njuke kuriwe negwo na ni ndona okay na ina heka undu urenda kuga ni tuguka no ndenda kuria atiriri tene na o tugithiaga uguo ndaigua ati riu kanitha irauga ndaiguo irenda guthie kuo thiini no tene ri mundu gwitwo muthamaki okiraga akamba guthikuria munabii atiriri thie kana ndigathie yeah no ti vice versa atiriu munabii agoka kauga riu ni tuthie ona atanaria ri tene twatha muthungu oka guku ri yo yari mukoroni ni mu British nyumba ya Archbishop wa Anglican ikoragwo iriganitie na mariganitie no bara State House no bara uguo uria munene ona ungithirura munene haria no atanokira no muhako angecomokire haria muthinjiri Ngai atonye haria muhoere rucina na hwaini niguo ndireciria meciria makwa na ngingoria atiriri nikio ndoria atiriri hihi tukire na kanitha uria warugamaga ukauga thou says the Lord kanitha ucio ni utuire Thank you Michael Jenga korona urikane hindi we gitware haha ri kimure ndatwa na Bishop Margaret Wanjiru maundu twari na tukirikira muno na kiuga mwitore ithu twidungata ciake ithu tunagu tugicoka hari the book of Matthew Jesu agita arutwo akiri actually amakoraga memagere ni matiganite abeturu mari ategia aciukuyu akimeta na akimera kuma riu ri mutigocoka kuruta wira uriku koguo umenye he maundu mekaga andu aya kwi maundu marugamirire no makiruto kuma maundu ni macio mekaga nigetha Jesu amatue kirenda kumatua matuike ategi a andu so na niho tuthomiro maandiko ni Bishop Gasha atura amo magituo ahujia aria angi magituo anabii oguo ni hewiri dano no tugicoka mwena uyu ngiri ni gukorera Ngai no oraria akira mundu guto Samueli oya ro yara kuihuria maguta uthi kure kwa Jesse tondu ku ni ndionire ki ni ndionire muthamaki uria wikaria gitigi ikariro mundu guto Saulo ndio wa pointaga na even today bwana Michael Jagari na ndi kwenda kwaria hawa wazi shararuku ni gitigagira tondu orani njaragia ri ndewaragia kwenduma na kwino theri
ona muthenya wa muthe ni ukona tuthia kuvote tondu githia kuvote actually mundu atwathura ni mwega kana ni muru wambe nyite ni bwana Nderitu utire mundu no mo ungithuru we Ngai atathiite agekira kiara no ari andu na kimaramari atirire muno ucio na kindu munene kaifevi mehe kari kigeye kire arahurire ndungata yake njaga no atuate this is my servant nigetha athia akaherithia andu aria koguo muthamaki wothe uthuragwo neither nĩ MCA kana nĩ MP kana arĩa othe tũthuraga kuma harĩ igũrũ nginya harĩa thĩ nenda gũkwĩra bwana Nderitu ona tarĩu inegene rĩrĩa othe ũraigua bũrũri-inĩ twarĩkia gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo nomination and I can tell you the truth andũ acio othe marabũthĩire neither nĩega kana nĩ oru matingĩhĩtũka Ngai atetĩkĩrĩtie njambe ngwĩre ũguo na mathuragwo na ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai rĩu ngugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo we Ngai we mwene nĩwe ũratũmana nĩ gũthiĩ kwa Jesse kũu nĩ nyonete mũthamaki agathiĩ agaitĩrĩrio maguta Daudi ti andũ othe maramwenda no ndũ Ngai akiugire na ndagwathana rĩu akathana matukũ magoka na tũigua wega nĩ Ngai wathana ti andũ maiga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ tuonete mũndũ nĩ Ngai wathana nĩ gũthiĩ ũrĩa akamũrwo na mũndũ gũtũ Samueli athia kĩendia gũtũgũga akinya kũrĩa kwa Jesse tondu ndeciragia nĩ ũhoro wa Daudi eciragia mũndũ ici nene cina icoka no Ngai nĩ egwatanĩte so ndenda kuga atĩrĩrĩ Ngai witũ ndangĩhota kwĩhĩngĩca angĩkorwo no aratũmana mũthamaki athia kamũrwo rĩ mwena ũyũ ũngĩ na ithuĩ nĩ atũcetete apart atũthurĩte na ũndũ wa itũmi ciake nĩgetha tũthiĩ tũkarũgamĩre kĩndũ gĩtagwo the gospel kwenda gũcoka harĩa Michael Njenge ekũrĩtie kaĩ ũhoro ũyũ wagarũrũkire tondũ tene rĩ mũthamaki na mũnabii maketiganaga ũhoro ũcio ndũcenjetie na nĩ ngwenda gũkwĩra bwana Njenga kĩrĩa gwĩkĩte rĩ anabii marĩkũ na nĩguo ndaigire mũthenya ũcio ũngĩ kwĩna ama na mathara bwana Nderitu very clearly nĩguo anabii a Ngai na tiga itangĩenda kwaria haha mũrĩkĩtwo nĩ kamera no nyende gwĩkwĩra for sure mekuo na one ndembe njuge ũguo maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ona kana thĩinĩ wa thirikari nĩ kwĩna participation ya itungati cia Ngai onokorwo mationekaga harĩa rĩ onokorwo matiũĩkaine na marĩtwa he handũ makoragwo makahoya ũgwĩciria ta rĩu atĩa nomination iria cirekirwo ũgwĩciria kana ndona participate na njĩra ĩhana atĩa keheri-inĩ tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũigua tũiguaga mũgambo wa Ngai na tũigua mũgambo wa Ngai rĩ no mũhaka twĩke kũringana na Mwathani aratũteithia na tondũ rĩu we rĩngĩ ndũngĩkinyĩrĩka rĩ rĩu niĩ no njoire ihinda rĩakwa togwo kũigua Bishop Ngari akiuga gakĩhoera ngoro yaku nĩgetha ngoro yaku ĩnyite na ngoro ya Ngai nĩgetha ũndũ ũcio Ngai arenda ũthiĩ ũgekwo rĩ tondũ niĩ ti niĩ ngũgĩthiĩ rĩ na we ndũrĩ hakuhĩ na niĩ rĩ rĩu no hoire ngoro yaku tondũ maandĩko mekuo in the book of Psalm atĩ ngoro ya mũthamaki ĩ moko-inĩ ma Ngai ĩhana mũtaro wa maĩ wĩ moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa unithagia ta rĩu ingĩkorwo mũndũ ũyũ wa Ngai tũrĩ itũra rĩmwe no nĩ tũikaraga mũno tũngĩkonana na kũngĩkorwo kwĩna ũndũ Mwathani aranjiguithia thĩinĩ wakwa ũkoniĩ mũndũ ũyũ wa Ngai na nĩ mahatirĩ handũ tũngĩonana nĩ tondũ hihi wa shughuli ciake kana hihi he maũndũ maingĩ magĩũkaga matũmaga andũ maremwo nĩ kuonana nĩ atĩa ngwĩka ndikũiguina na ũhoro ũcio kĩrĩa ngwĩka nĩ kũhoya Ngai ngoro yake rĩ ndĩmĩnyitithie na ngoro yake nĩgetha Ngai amũiguithie kũgera kũrĩ Roho Mũtheru ũndũ ũcio Mwathani ekũnjiguithagia nĩ tondũ wake rĩ rĩu Mwathani akĩmũiguithie nĩgetha we mwene akĩrũgama na akĩenja rĩ arĩka exactly kũringana na ũrĩa Ngai ekwendaga na nĩ ũndũ very practical bwana Nderitu mwanahoya maũndũ magekĩka niĩ ndĩ haha ndĩ mbere-inĩ ya Ngai niĩ ndanahoya ngona maũndũ magĩkĩka ma bũrũri tiga rĩu ma mũndũ individual ma bũrũri na ti rĩmwe kana merĩ ni Mwathani ananjĩra bũrũri ũyũ kuma rĩu agakĩndarĩrĩria ũrĩa maũndũ mothe mahana no tondũ ndikĩrĩ na access ya gũkinya kũrĩa igũrũ rĩ nĩgetha ndingarĩrie ũhoro ũcio kuo gwĩka atĩa iko igi no Ngai nĩ endia no niĩ ndĩ na pati yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai niĩ ndĩ na pati yakwa na no ngwĩre for sure na rĩu ndĩrarĩria ũhoro ũcio he ũndũ wekĩkire mwaka wa 2000 na Mwathani akĩnjĩra ũũ nĩguo kũrĩikara na rĩu rĩ nĩ ngwenda ũthiĩ ũnjĩrĩre mũndũ Brad ũmũre this time ndakae kũgeria atigane na gĩtĩ niĩ Ngai akĩnjĩra bwana Njenga ndiwe mũndũ mũna ndakagerie atigane nĩ mũndũ mũnene kana nĩ kanjũra nĩ mũndũ mũnene I'm telling you
ndaiga nĩ mũndũ mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya kĩnja ũthiũ mwĩrĩ rĩu kĩrĩba rĩu niĩ na ng'ania rĩ rĩu tũngĩonanĩra tũkũrutana rĩu tũngĩonanĩra tondũ arĩ igũrũ mũno mũndũ igũrũ mũno tũtiagĩthomaga nake tũtirĩrũrĩra ngĩũria mwathani gũgũthiĩ atĩa but it happened hĩndĩ ya kwambĩrĩirie siasa ngĩigua mũndũ ũcio rĩ nĩ atangatha kũrũgama kĩũria nĩ mwathani rĩ nĩndũ anjĩta ndĩmwe takarũgama rĩu ndĩranji ũhoro wa mũteti nĩgetha ũmenye atĩ Ngai nĩ akĩaragia no kĩũndũ kĩa Ngai gĩgĩũka ngĩcemania na atungatĩri handũ he gwĩtwo Thĩka na gĩkĩnjĩra tũthiĩte kũna nĩ tondũ twĩna igongona na rũcianĩ rũrũ rĩa gũthiĩ kwamũra mũndũ wĩ hau kĩragia kwenda athamake bũrũri wa Kenya ngĩigua ndamaka ngĩmũria atĩ mwathiĩ kũ twathiĩ kũna ngĩmwĩra gĩthikĩrĩria niĩ ngĩiguĩte kana kwĩna kũndũ kũrathio na ndikĩnyitĩte nginya invitation letter ya gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ no rĩu we nĩ ndakwĩra nĩ kumwathiĩ wakinya kuo rĩ ng'ania nĩ egũkorwo kũu ũcio mũrathiĩ kwamũra aya ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ Jehova aranjĩrire eterere mĩaka 10 eterere mĩaka 10 rĩu twari na gĩthurano gĩa 2002 gũtarĩ na gĩthurano mwathani akĩnjĩra eterere mĩaka 10 mĩaka 10 yathira Ngai nĩ akamũhe ũthamaki wa bũrũri ũrĩkũ na rĩu nĩ ndanekera arĩa megũthiaga rĩ nĩ ndamahe ndũmĩrĩri ngĩmera rĩu ũguo mwakinya ĩno nĩ ndũmĩrĩri na ngĩaria ũhoro ũcio rĩ nĩ megũthiĩ kũmũtheca rũhĩa rĩu ũrĩa nderire rĩ akĩmaka agĩkira akĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra ũguo nĩguo mwathani ekuga akĩnjĩra na ithuĩ mwathani agĩtwĩrĩte nĩwe ngĩmatathikĩrĩria Ngai mũgambo ũrĩa aragia rĩ ndokaga kũhĩngĩca Ngai angĩnjarĩria nawe akwaririe Bishop Gasha Ngai okaga gũconfirm twambe tũiguithanĩrie no Ngai ndaragia mũgarũ atĩ akaiga ũũ ningĩ akaiga ũũ tondũ ti Ngai wakĩhĩngĩcana rĩu ũcio agĩkira akĩnjĩra atĩ na ithuĩ mwathani aragĩtwo ngĩmwĩra waria inyuĩ mwathani aramwarire kana ũrarĩirio agĩkĩnjĩra mahandĩte agwarĩa haha rĩu rĩ ũhoro nĩ ndakĩmũhe akĩnjĩra to ti niĩ ndĩrathiĩ kũruta igongona rĩ nĩ ngũgĩkinyia mũgambo nĩgetha tũkĩrora ũrĩa gũgũikara nĩ mathire nĩ mekũruta igongona na mathiĩ ciugo iria ndamarĩirie matiaciaririe kũu kwarĩ na gĩtowero mathire o makiuga thus says the Lord na rũhĩa rũkĩinama rĩu reke ngwĩre nĩ mũgũcoka gũcemania na andũ acio nĩ tũgũcemania ona rĩu tũgĩtwaranagia na twĩ ndũgũ nene mũno what happened ndenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwarĩria haha Kĩmũrĩ TV mũndũ ũcio wa Ngai ndaingĩrire na ti tondũ arĩ mũũru reka tũraria ũhoro wao tũraria ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩho rĩu ndaingĩrire na aingĩrire after 10 years mĩaka 10 yathira nĩ kũnengerwo thamaki atĩrĩrĩ ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ anabii marĩ kuo no rĩu ndĩrona thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ tarĩu nĩ mwathani ahete kahinda kau kana nĩahete mweke ũcio wa kwarĩria mũthamaki hatirĩ handũ tũrĩ tuona nono mũthĩ kũrĩ hĩndĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩtuĩkaga mbeca andũ nĩ magũragwo reke ngwĩre ndauga atĩrĩrĩ nĩ waguũrĩrio nĩ warĩrio maiko no nawe nĩ wona ithenya rĩa gũcaria mũkere rĩa gwetha mũkerenywa rĩu no gwetha cekeri Ngai nake angĩmenya wa mũthemba ũcio rĩ ũhoro ta ũcio na ndangĩenda ũtuĩke mũthiriti wake ona ndangĩkwarĩria angĩmenya gũkũhunia angĩmenya atĩ egũkũnengera ũhoro nawe wathiĩ kũrĩa ũkahutue biacara rĩu ona mũtingĩgĩtwarana Reverend ndenda gũkũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ njigaga ngũrwe na nĩ njigaga tũkũrwe we tũingĩ no rĩrĩ ona ingĩthiĩ njĩkĩrĩte thuti ĩno ũguo hĩtũkĩre kwa ngũrwe ngiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ nyuma ngĩnunga kwa ngũrwe rĩu werĩ wĩ mũthĩnjĩri Ngai na haha rĩ wĩna atunyani wĩna andũ marathiĩ makĩheanaga mbeca rĩu Kĩambu ĩyo nĩ mũkũrairwo mũrarĩ na andũ maravũtaga maita 10 tũrarĩ na mbia mũno gũtirĩ hingo we ũgũikarania na thiritũ ya ngũrwe ici na ndume ũkĩnungaga tacio thengio Njenga tondũ wa kĩũria kĩu na no nyende gũcokeria na Proverbs 14:4 yugaga atĩrĩrĩ kũrĩa gũikaraga mahiũ kwĩ mũconjo